gwikwo ndu akirumi kia ruturiko kana gitigitwo ni nyoko kana sogora ni kia ruturiko utamuhitiirie ndungikua nikio ngwiraga na mandiko ni maugite kirumi gitari gitumi muciari ndangirwo ni andu aria gitonda rakugurira tonda gwikaga mutigire kirumi atige ndungikua kiu gitagwo gitari ruturiko tonda rakwire muciari ni body aheirwo akue mwana no mwana ucio soul na spirit ni cia Ngai ciekirwo thiini wa mwana ni Ngai to Ngai arikia kumba mundu athu muthuri na mutumia macemania ni magia mwana nake Ngai akahuha mihumo yake agekira soul thiini wa mwana ucio koguo soul ni ya Ngai no ukoragwo na kiugo kia muico wiragwo ni wiragwo tie na thongu na nyuka nigetha wikare thi nikio rero matie mwiri uyu wana iguru no uthukange no thire no rie utocha nene muno muhuro wa riwa to mutumia ura wa ukuire ndeini yake ni ararithia miario kirumi iguru riaguo ni to ni umuhitiirie no kirumi gitari nake Ngai akauga kirumi gitari na gitumi ni tuhu gitiruta wira gitige guthukangia tondu soul no ya Ngai ugakua ni Ngai kwenda nikio koraga andu magiteseka ta mutara to ni atigire ahitiria nyina akimutwara akarue kwa gwata ndai akimwiraga no nginya arue uria henete ni muigai wa Njoroge koguo soul ya nyina yani koguo tocha ya maundu kirumi kia muciari we nikio kiramuria na ni ikumuthinangia kinya honoke Jesu ciathiete gutahika amucokerere ambe ataririo ni mundu wira wa mutharaba uria Kristo arwite bara nene na akagira funguro kundu kuraihu nigetha tuture muoyo ukorwe muoyo akamenya ni kiama Ngai no ende amucokerere na kurane ni kuri Ngai uturaga muoyo akurane Ngai uria wa mumbire Ngai uria wa muhonoketie ria ari muthini agia mbeca kihenio thi kwa gwata ndai Ngai ucio no mugucomucokerie kindu na kingi Ngai niendete wira agicokerera Kristo mutara honoke umite ho na akurwo na confess na denounce gwata ndai na denounce maundu mothe ugithitio ti magutahika Jesu acokerere Kristo Ngai ni mundu wina wira na tocio wari utheri-ini akiruma Kristo ona Paulo ri munyariri wa kanitha no eririra Ngai akimuhonokia Ngai ni endete ucio muronete inyuothe na aramuhura bara mwиroreire niwe akiragia nigetha o inyi muronete mugie na wira na mugie na gwitikia mutara ni akahonio ni Ngai angienda angirira we ahonoke adenounce miario yothe arithie miuru ya Ngai amenye Kristo no na heo in a deeper way the word of God amumenye na njira ya mwanya akurwo ni Ngai amucokerera ura taracoka na thutha tondu agiacoka na thutha no kuragwo Ngai agikuhe chance ya gukuhonia na gucokeria indo ciothe ugima wa mwiri na ki akuheaga riu matuko yes uguo ni gukihana agetekera gucokerera Ngai ni akahona no nginya acokerere Ngai na tikuga na kanua aco agathie gwika mehia no nginya auge na kanua na atwitua na ngoro gucokerera Ngai ni itua ndakana coka na thutha gitindo kia ekina acio agwata ndai atigane na utono mari mwira cigo cia gwata ndai iundu ciothe eri aigire augukwo ere Ngai amurekere to nyina rikitie gukua no Ngai ungimurekera mehia mamurundu wakuire ri naku akumumenanite ri no Ngai ungikurekera maundu ta macio Ngai ni akamurekera tono wa mumbite na no amenyete hinde tari no igakinya ona Ngai riki atikiriria mundu mui agerere maundu macio nigetha mumenyithio ni kuri consequence koguo Ngai no amuhonie nigetha amenyithie andu niwe Ngai uria tura muoyo andu me wira tuingire co andu me wira riu nigetha riu mugakurana mutikagie na guoya hindi ingi ndukanetigire mundu wa thi gutiri mundu ukoragwo na funguro cia muturire wa uria ungi muturire witu ithuothe ukoragwo moko-ini ma Ngai koguo mukamenyaga Ngai niwe ukuite ki ya kihiko giaku Ngai niwe ukuite ki ya ciana ciaku Ngai niwe ukuite ki ya uria miakere guikara thi Ngai niwe ukuite ki ya uhonio waku Ngai niwe wina safi na ni atuneire eheagira uria kwenda ithe ndiakorwo ndamwira ni anengerire Petro cia kihonokio kuhonanio kuriukia nona Paulo nginya ni ariukirie gukorwo twi mukristiano gukorwo ehetwo roho wa Ngai riria Dorcas yakuire mathire makirwo ni atumia ndigwa uyu no uratutumagira maburana mutumia uyu no uratutumagira maburana uyu na ni arakuire atumwo yani Paulo riria mendu uguo ni atumia itura mathire makiririkania Ngai maburana ma Dorcas iriuka akuriuka ariukirie okirire rimwe hua no kone gukua ukire gitanda-ini hua riria warikia gukura na funguro cia iguru ni cianairwo Petro cikuneo Petro kuga tina andu a Ngai twina cio guku thi Matthew 16 muhari wa 19 wina funguro we thina uria urakugia ni wakuite safi cia guo we niwe warokire you locked yourself with your own mouth riria waigire ndingihota no guo wahingire
riria ukaiga no hote niguo kahingura kuria wahenirio tahike ugukwo. You have to denounce every word tondu rurimi rukuite gikuo na muoyo. Miario yothe waririe ni wokomi ugukwo. Yes, niwe wina safi ni wanairwo okorwo wi mwitikie ni wokuite safi. Thina ucio wothe uraria ni tondu ni wakaribicire roho wa gikuo. Enduga ni maroho gikuo ni roho ta mundu. Noigua roho ni gikuo ni mundu ni ta kimundu ni gigakua onakio. Thina ni ta mundu ni ndimwiraga ni roho na roho uyu no ugakua. Wa thina ni ucio ni ukuaga obvious ni ninagwo ni Ngai uria guku thi no gikuo nikio gikaninwo in a second death. Revelation 20 verse 13 and 14 ni ukuigua gikuo gigitwirwo. Gikuo ni roho na roho cio ngingira kundu wigwa uraria kimendero. Mungitikiria gikuo muthike mundu wa mbere mureka kurugamia roho wa gikuo mucio ngienja guthikanwo te acio yakuire tondu ni gukura mureka kuhingata roho wa gikuo kana kuurugamia ugiraga ucio ungi mukaga ni to marendanite ukanja gukua ciana uria mukuru uthia kime nake nguria kiuria kimone niguo murimu wa ukimwi waingira kundu ri na utire ndi murakomania baba na mwana kana mundu na muru wa nyina ri unina mucio cio wothe murimu ayuria niki to ni roho wa gikuo mukia kukura na gikuo ni roho mugitua ni murimu ni kawaida ni bahati mbaya inaitwa sijui mkosi ni mutino ni itagwa ajali sio lazima ugogwe na gari. Okay, gani ajali ni higithio. Roho ni roho wa gikuo na tondu ni roho ukaga wigiritanĩtie na murimu ta wa cancer, murimu wa HIV, murimu wa tumor, murimu wa stroke. Mirimu ĩmwe wi kunyitwo ni umwe wa icio ukamenya ngoma ni asaina death warrant muturire-ini waku tondu murimu uyu uraguturoreria gikuo. Koguo mwarega kumurugamia athia next ugakora mucie mugima uroragwo ni kaundu kau ni kanja gwicokera kunyita andu tondu kwi roho wa gikuo ni usainirwo death warrant gwanyu. No nginya muririkanie saitani nduri na hinya gikuo no atunyirwo bunguro. Koguo guku nduri wa guku thama mucio uyu tiguo urathiriirio guku ni ndahinga ni ndarega kiria kihinge thi ni kihinge matu-ini Mathayo 18 muhuro 18 ukaiga ndahinga tondu ndio kiria ngahingithia thi ni gukahingwo iguru ndina bunguro Mathayo 16 muhuro 19 cia kuhinga na kuhingura na ni ndahingithia roho wa gikuo muturire-ini wakwa na wa ciana ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndukanahinge utakirite thiini wa ritwa ririku tondu he ritwa riria ukuhinguraga nario na nirio urahinga nario na ni ritwa riri inene kwi maritwa mothe muhuro wa riua thina rungu rwa iria ona kuu kwa ngoma kuzimu ni atigire akira rekondi ati ni atunjanire bunguro ritwa riri inene kwi maritwa mothe ria kinya kuu Hades nginya ngoma ni amenyire Kristo ni akinya na ni atunywo mabunguro ndari na hinya ringi ndangihotire nake uikara kuu nikio kire guku thi nyumu ikaranagie na ithuĩ tugiage na ngiikarire kuo no daimono ciake na majini na kesi ikaraga na kuu na araikara thĩ maingatirwo iguru we ni ahotaga guthii gucera kuo to ni gwake no ndari na hinya iguru ria muturire wakwa. Luka 10:19 nie ni hetwo hinya na wathani wa kuiga maroho macio mothe rungu rwa makinya makwa. Hau niho gatumaga ngwire ndi na hinya ucio hata ukora ngitana peti icio ni ngome nacio no ndi na hinya na wathani tondu njui thiri ni kiugo kia Ngai. John 1:11 ranjira beginning there was word, the word was with God and the word was God. Hena rugigo na ngwire na John 3:35 Jesu kiugo kiu ngaigua nikio mugate wa muoyo na mugate wa muoyo ni Kristo. Gutire mugate ungi uriagwo gutire cabaci irugagwo igatinangio gutire mucagarameni iriagwo ati waria mugate wa muoyo ni kiugo kia Ngai na mugate wa muoyo niguo wariirwo weru-ini ni ciana cia Isiraeli nigetha iture migate ya iguru ndutura cia weru Ngai agicirathima makirwo marie ni migate ya iguru na roho wa Ngai. Gutire kindu kigibarite no matiamenyaga to matiaguũrĩirio ni Kristo watumite mature weru-ini mathianagia na Kristo no matioi. Muthenya ni roka thi na iguru ithire aria mariraga magirio maithori ngaduka macuthiririe wihoke Jesu tondu uri mwihokete ni akona muoyo wa tene na tene. Ui ni ahete mugate ngahinguka maitho toria aheire arutwo magithie mau mari rugendo-ini matiamumenyaga ona nyu mwi rugendo-ini muma kanitha-ini mukiruta fungu la 10 mutire muramumenya tondu wamenya kiugo kia Ngai ndugathi kuhenio wakire Ngai nyumba yakitwo na moko ma andu. Maandiko maraiga Kristo ndaikaraga nyumba yakitwo na moko ma andu ni kuhenio henagio ni agakuhe mugate kiugo giake
etikire ukidigest thiini waku ukiunderstand utige gucoka guthie kuhenio ati no githomero mandiko wikanithe ni urimenya ni kuhenio rahenio tondu tiguo matara roho wa Ngai aramataura akiriaga kuhe mugate ni ukahinguka maitho tatu mwore mathiaga Emmaus maria mugate makimumenya tondu Kristo uyu matwaranite nake arathia akimaheaga kiugo na niwe kiugo magithiite maritie makahinguka maitho mundu niwe akiura akidisappear niahete mugate ngahinguka maitho nie niahete kiugo giake ngahinguka maitho ndire wa guthi kuhenio ndire wa kuhenio ni muretu nwaria horo andu mena maguta ni ugukua gutiri undu tocio ni maheni warikia kumenya Ngai ni urikagia kumenya ni kuhenio rahenio nigetha uiyagwo cokerwo wihurira ruhi warikia kuruta ukaiyo mundu agakuiya kwa indo ciaku acokera hura ruhi tondu waruta towe mukigu ukehurira ni mandire mugi niahete mugate ngahinguka maitho itoria iria ritwo magithie Emau ndakwira mugate uyu ni uriku John 3 muhari wa 35 mugate niwe mwene ni Kristo kiugo giake na igwa niwe kiugo koguo wamenya kiugo no waria mugate wa muoyo kahinguka maitho kanjia kumenya andu me wira niahete mugate ngahinguka maitho itoria heire arutwo magithie Emau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate acio makimumenya ndiramuri andu ni moi kiugo kia Ngai ni kwitithia mahitaithagia andu makimenyaga taru mundu ta Wanjiru wa Kamangu ni arathire gwa Kameme Bishop Wanjiru na aratariria wega araheana rugano runene no ria arikirie kumenya Kristo niwe ena hinya ukira andu a Illuminati manduritie handu a Freemason na niki ndireka guku athire akihoera ndanakwira ahoeirwo gutire pastor etire no ngiruta kwa Freemason tiga kiugo kia Ngai gikurutire we urenda kwihoka mundu wathi agakurute niki agikorwo nake ndahokete mundu ungi arakwira niwe wehoeire ona we wihoere ciugo ici irari powerful muno cia gukumenyithia wihoere cia kuhenagio ni muhunjia fulani agahena mundu witagwo Ngaki na mandiko ni marakwira 1 Timothy chapter 2 verse 5 no mediator between man and God hatire mundu ungi gucokania ndugu yaku na Ngai hatire mundu ungi kuhonokia hatire mundu ungi kuhoera uhone hatire mundu ungi gwikira undu ona uriku gitama gigiatukana kwerirwo mundu etwarage mbere ya Ngai koguo kauma ugetwara mbere ya Ngai gutire mundu witagwo tondu ni Father's Day anga ni baba wa kanitha mandiko ni maugite thiini wa Mathayo 13 muhari wa 9 ndukanete mundu Matthew 23 verse 9 ndukanete mundu wathi baba do not call anyone on earth father nditwa ri hinya muno riheagwo o muciari wa guciara biological na Ngai wa iguru ni mwitanaga baba mundu ngiura guciara kiroho ahota guciara na roho wa kuzimu warikia kumu pronounce ritwa baba tondu nituheirwo mabunguro makuhinga na kuhingura weta mundu nyukwa kana baba kiroho nda sadaka ndarani kuria ikugirwo na njira ya kiroho muriunikaga maguru mukaguthwo ni ngari angi mugathi gucera kwa andu aya mugathi mukiinuka ukauga ciana cianyu iranyugutirwo balcony tondu andu aya ni mena roho uria uragira na urama operatira tio ndarabatara guka gwaku ndarabatara gwika abracadabra ndarabatara gucina ubani akuroge ngome at work in spiritual realm cause life is spiritual ria wathi ugitaga andu my father my mom my dad wa kiroho jini ciendeka nigetha kanitha kaiyure ndaranindi guka gwaku we utamukire ucio ni thoguo wi mwana wake wa kiroho no kwamba guthie marenda mwana wa mutumia in a good fit ona wa mundu rume you a good fit murikuaga muthenya mwe makanitha-ini macio tondu mwaregire gwithomera Bible Ngai na muhe kiugo giake muthomage o muthenya ugie thuti Ngai amuhe tamaa ya gwithomera kiugo kia Ngai nigetha muhinguke maitho nie ni mugate ahete ngaria ngahinguka maitho ngamenya andu me wira ngamenya andu ni maraiywo spiritually tondu saitani wira wake no igwo kite kuiya kuraga na gwika atia na ku destroy warega gutwarana na Ngai matatu ni megukora even your spirit will be destroyed in hell ona andu magaria kwira please rest in peace RIP rest doge peace gutire gia peace kuria you are in a torment please and this hell exists they are higirwo Kristo aliokire na aria atheru ndariokire na aya ngiatigirio torment tondu ani meritwo magatwirwo in Revelation chapter 20 verse 13 na 14 itwiro riao riria muthenya wa cira tiria thaa ici koguo Jesu ndakuire bunguro gukihingwo hero kuria kuo na kwi open mugatomentwo keigua andu angi marathi makona andu matari mitwe gandu-ini maracomoka mena mahana atia mako magithie kuu nikuo ni ukoragwo akionio resting place yake ari kuri ri moka gutuhenia monire Ibrahimu ko monete kuria maima meguthiaga
Yes. First Timothy chapter 2 verses 5. Jesus is the only mediator between man and God. Na ginya Bible igakwira only. Jesus is the only mediator between man and God. Gatagate waku na Ngai no Kristo. Musene yo ngimuthia gate ni cancel ni ukahe muhunjia waku musene neko nike muhaicagirwo nginya rumu icio. Tondo ndui Ngai ni amenya ndui. Teto ciaku na Ngai na muthuri waku atwarira mundu atia. Thiri ya murimu uria urakugia urera mundu atia. Ndwire Ngai mathina ati destiny yakwa ndirona ni urera mundu agwikirira tudia maruthitanga andu kwi Ngai he mandiko thiini wa thaburi maugite uria guthitanga arogi uria guthitanga muici uria guthitanga masira uria ngithitangwo ngithitura. Bible is a manual of everything. Wamenya Ngai wamenya kiugo kia ni ndigiagwo ni undu ndingimaka ati mukuma mangimateng'eranga gwa thirikari kama yake atia we ni ukauga wanjirone uria kuona ni ndamenyire kiugo ndiohetwo ni mundu ye ndiohetwo ni kanitha fulani ati thia kwira pastor fulani ahoere urimu ucio ni ndekire na ingika ihinda inene muno itekumenya Ngai angereirie kuu guothe nigetha ngamwira funguro cia iguru cina Kristo cia muturire waku wothe cikiugo-ini kia Ngai nduranidi ati nginya uhoe nigetha Ngai acokie mahoya thiko 10 thiko 20 thiko 40 tukanahoe mahoya macio mothe twari na kiugo kia Ngai amba umenya kiugo wamenya kiugo ni wamenya Kristo na warikia kumenya bara ria ruite ni nene muno ukuhenio ni mundu utoche mwiri waku 40 days tondu ni gikuwirirwo kana ni gukwira kueka murimu wa gikuo ucio no gituma utoche munene na ndukanahenio ni pastor kosa hinga kuria na kunyo muhoere nduri hakiri kwa neka uguo. You just a useless person. Ono ngithoma Bible tikuru kwirito ati uhoyagire uri ungi we ndarehoera ndaregia ati na kosa ni mutongoria muriithi muhoyagire handu amuhoere wane opposite mukomuhenetio nginya muhinga kuria na kunyararage muriiwe ukamuhoyagira utire kabata iyo na utire kabata icio na utire kindu gitagwo kofa no igwa kwerwo gutire mediator ya mundu wa thio wothe muhunjia pastor yo gutire mediator ati ni atikire mediator ni ngira Ngai uhoro waku ni Ngai aiguaga makwa ndangĩigua mene no anga maciana ciakwa ikuigua tone ciakwa na andu aitu ngimagira Ngai amaiguire tha marekere no makorwo mehitie kama tigwa mahoya mara Job ahoyaga Job atwaraga ciana ciake mbere ya Ngai agacirutĩra magongona ni undu mwathani ciana ici ni ngima no ithi kundu igeke waganu no ithi kundu ikomoka kana ikurume nikio ndiramarutĩra magongona maya muhoere wa ni uramata ni ati urauga no kihoera andu no uthi kunyitira Ngai muro gikuo kiria kuhuritwo bara giuke gwaku kinine gwaku uhoere mundu murwaru ndu ucio coke gwaku ona ukihoya ukoragia Ngai mwathani undu uyu ni waku ndikae kuigirira bara yaku ndukanathi kuhoera na muthini utoritie kwi andu mahuragwo bara kuringana na maundu mekite Ngai ni atumanaga kundu ni amega Ngai ndarwaga thoma Bible wega kwa andu marahoroithio ni Ngai warumire mundu ugicokerio ugithi kuhoya gwika ati ugithie gwitagwo atia muno ni murogi mathi meke kundu ati makenjikia kundu nyungu-ini ciho nie Ngai ndangitikira cinyite kindu kiu gicoke gwaku na nyimwe akanitha muhenia hoera ing'ania tondu kuroneka ta ararogwo ni ng'ania muhenio no mahenanirie to batingiaria tondu maramenya maundu mameka manduma rimakuhenio kahoere mundu ugukwira ho ukerwo mahuragwo bara ciene tondu niguo andu morite maitho agithi kuhoera andu uru kumbe uraroithia mundu he thaburi yugite ndukanaroithia mundu uraroithio ni Ngai kunyitira Ngai muro ndukanaroithia mundu already afflicted tondu uramenya mundu kiundu giki areka ri ni kia Ngai ie kana ni bara ya Ngai ie kana ni undu ekite ni hindi ararihira nawe wathi kwitite Musamaria na nduri na raini ya Ngai na muceneneko waku oka ati waiga atia tondu ni cancel ni muthenya Wednesday ugakiera mathina maku arehe gwako na mutina thoma kirika na muge Ngai akumu direct mandiko-ini mariku kana mukuhoya atia mutinoria Ngai no muceneneko gutiri mahunjia wa muthemba ucio wahunjia ciothe makome fraud ona nabii acio mukoraga ati tunyumba wa muhe mucene ahoya na ndanatia na raini yaku na ndanakwira beti kuhoya arahoya ni guthaka na Ngai ni mwihia ni githaria uti mahoya marakira rufu yo ndadisi ati uraiga ati so anyway andu a Ngai